twagotea Bwana, we twagotea, twagotea, twagotea Bwana, oh twagotea, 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 twagotea Bwana, oh twagotea, twagotea, twagotea Bwana, oh twagotea, twagotea, twagotea Bwana. Mwathani nĩ tũragotea nĩ ũndũ wa ũnene waku, nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrakwambararia Mwathani tũkauga wĩ mũtheru, wĩ mwĩhokeku Jehova Ngai. Gũtirĩ na ũngĩ wa kũhanana nawe Mwathani, gũtirĩ na ũngĩ wa kũringithania nawe Jehova Ngai. Tũrambararia rĩtwa rĩaku rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe Mwathani. Tũranenehia rĩtwa rĩaku Mwathani rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe Jehova Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga gũthera nawe wiki Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũratũgeria rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Rĩu twana ũrĩa twĩna rĩo rĩa kũrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, amũkĩra ũgoci witũ Jehova Ngai, amũkĩra gĩtĩo gitũ Jehova Ngai. Tũtirĩ na biacara ingĩ twĩnacio Mwathani tiga gũtũgeria rĩtwa rĩaku Mwathani, tiga gũkwambararia we wiki Mwathani, tiga gũkũnenehia we wiki Jehova Ngai. Unastahili kuabudiwa asubuhi ya leo, unastahili kutukuzwa asubuhi ya leo Mfalme. Jina lako liinuliwe milele Mfalme, jina lako litukuke milele Jehova. Hakuna wa kufanana na wewe Bwana. Asubuhi ya leo tunakiri Mfalme, hakuna wa kufanana na wewe Bwana, hakuna wa kulinganisha na wewe Jehova. Pokea heshima zote asubuhi ya leo Bwana, pokea utukufu wote asubuhi ya leo Mfalme. Ni wewe tegemeo letu Bwana, ni wewe tegemeo letu Jehova, ni wewe kimbilio letu Bwana, ni wewe msaada wetu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tunakuinua asubuhi ya leo Mfalme. Twasema hakuna wa kufanana na wewe Bwana, twasema hakuna wa kufanana na wewe Mfalme. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuinuliwa milele daima Mfalme. Hakuna mwingine na aliye kama wewe Bwana. Guthera nawe wiki Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Nĩngwenda ũgarũrũkĩre ũcio mũriganĩtie nake ũmũgeithie na welcome thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũgĩthiĩ kũgoca Mwathani na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Welcome thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwele karibu, ni wewe Bwana ameita na ili tukaweza kumtukuza Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu. Imba Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu. Imba Yahweh, Yahweh ni
katika maisha yetu. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Oh, ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome. Nasi tunasherehekea upendo wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Oh, jina
tũhotanĩra nĩ tondũ we nĩ Ngai. Haleluya. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga
tũgũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrakũgoca we Ngai we wambararĩte igũrũ rĩa ngai cio we ũtũgĩrĩte igũrũ ona gũkũ thĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũiga we nĩwe Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ hinya we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti we gũtarĩ ũndũ ũkũremaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũnenehia nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ wagĩrĩire Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire Jesu nĩ twakũnenehia nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Jehova. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra ikĩre Mwathani wakwa ona ingĩmamũtiga nĩngũkũrũmĩrĩra we wakuĩrĩire kabarata madige kũrũmagĩrĩre we Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra ikĩre Mwathani wakwa ona ingĩmamũtiga nĩngũkũrũmĩrĩra we wakuĩrĩire kabarata madige kũrũmagĩrĩre we ona makĩnyamaria atĩa nĩũragĩra harĩ we mathĩna mothe mangĩũka nĩndĩmomagĩrĩria nĩngũkũrũmĩrĩra we
Jehova runire ihoya ritu ria gukurumirira Mwathani ria kurumirira njira ciaku ria kurumirira nginyo ciaku owe watukuireire watwendire na wendo wa magegania wendo uria watumirie kue mutharabai-ini ni tondu wa mehia maitu wendo uria watumire ukiriririe kumenwo na kunyururio wendo uria watumire Jesu witu ugakua mutharabai-ini ni tondu witu cinirwa mothe nitwakunenehia ucinirwa mothe nitwagutugeria ucinirwa mothe nitwaiga niwe wagiriire gutiri ungi uhana tawe gutiri ungi ukiringithania nawe gutiri ungi ukihanana nawe ucinirwa mothe wambararitie moko maku na iguru endo we kahinda gaka tuokire mbere ya Ngai tondu niagiriire rucini rwa mothe ambararia moko maku na iguru rucini rwa mothe tugitio ucio munene wa nene tugitio ucio watwendire na wendo munene tugitio ucio watukwiriire mutharabai-ini tugitio ucio tumite tukorwo twiha rucini rwa mothe ambararia tu moko maku mbere ya Ngai. Hallelujah. Uraigua titikite mirigo miritu Jesu ni arakwagura rucini rwa mothe rucini ni arakukuira mirigo yaku ndukuma guku uria ukire tondu Jesu haha rucini rwa mothe nigetha tukuire mirigo itu. Hallelujah. We surrender to you this morning, oh God. We surrender all to you, Jesus. Tukunengera mirigo itu rucini rwa mothe ini wa ritwa ria Jesu nitwagutia na nitwakwambararia tondu wa wihokeku waku Ngai thĩinĩ wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ mũgĩikara thĩ. Worship team tigai kwamba guthi. Mwathani agocwo ringi ni ndamugeithia rucini rwa umuthi na ngeithi cia Mwathani muriega. Mwathani agocwo. Amen. Ndirakenera Mwathani rucini rwa umuthi ni anjikite wega ni ekite ngoro yakwa wega ni ndiramugoca na kumwambararia ni tondu wa wihokeku wake. Ndirenda kamwira tuikarite thi tuthiite na mbere nikio ndera worship team etigwo ndirenda ithuothe twarahuke maguru-ini maitu na nitukugoca Ngai na Ngai ni egutwika wega. Mungihota ukai haha mbere athuri na atumia haha mbere aria mukuhotithio ni Mwathani ukai tuine uria tukaga haha mbere ekei tuke tuine ndaigua tutongoretio ni Mwathani na Ngai ni egutwika wega. Ngai amurathime ona ni gwathika na uria te kuhota no winire hau uri no ni wega tuke haha tuine. Ni ndirenda tuine rwimbo ruru rugaga ati ni ahete mugate ngahinguka maitho ntoria heire Musa magithie hemao na matiamumenyaga no maria mugati ucio ni mamumenyire. Gwiciria ni turui na ni nguria wa sister Wanyeki atutongorie
nĩ ahete mũgate ngahingũka maitho. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mũngana methanĩnjare amũgate wa muoyo no nĩwe mũgai warigwo nĩ ithe ũkũinũka ũnyotie na tuone gĩthima nĩahete mũgate ngahingũka maitho torĩa arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya mũthenya nĩ ũroka thĩna igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori arĩa mahũtagĩra ũhoro wa muoyo nĩmakahũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ nĩahete mũgate ngahingũka maitho makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga makĩmũmenya agarũrũki na arĩa othe matithagia gũtirĩ thĩ makaga rũgendo-inĩ tũkamacũthĩrĩria wĩhoke Jesũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene nĩahete mũgate ngahingũka maitho marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya mũthenya nĩ ũroka thĩna igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori arĩa mahũtagĩra ũhoro wa muoyo nĩmakahũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ nĩahete mũgate ngahingũka maitho makinya Emau nĩmatiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya rĩrĩa Jesũ akoiga wĩra nĩ wathira ũkagĩa kĩrĩro gĩakorwo nĩ tĩri na warĩa mamũĩ mamũthaganie hĩndĩ ĩyo Jesũ ainũkie thabibũ cia ithe nĩahete mũgate ngahingũka maitho makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate nĩahete mũgate ngahingũka maitho torĩa arutwo makinya Emau matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Amen, hallelujah. Ngai amũrathime ona nĩ gwathĩka nĩma twarĩa mũgate ũcio o torĩa atwĩraga tũũrĩe nĩ tũkũũmenya. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩrambararia Ngai wakĩra tũtandeithia na Bible ĩyo ya Gĩkũyũ. Nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete, Ngai nĩ ekĩte wega. Nĩ ndĩramwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩ njũĩ Ngai nĩ amũhete wiki njega tondũ ona kũmuona haha nĩ kĩama, tondũ korwo ndamũhete wiki njega mũtingĩrĩ haha. No Ngai nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Nĩ agĩrĩire, wiki yakwa nĩ ĩkoretwo ĩ njega. Nĩ ndĩramũgathĩrĩria na ngamwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Hatirĩ ũngĩnyonete na ndiĩrĩgĩrĩire gũkona ũngĩ tondũ nĩma nĩ ekĩte maũndũ manene. Nĩ ndĩrenda tũthome kiugo na ihenya arabu nĩ tũgũconga hau hangĩ nĩ tondũ wa wega wake. Tũgũthoma thĩinĩ wa Isaia 1 na ndirathi kũhunjia no kiugo ngũthoma arabu mwathi mũci nĩ mũgwĩthomera. Kwoguo tũthome Isaia 1 tũgũthi na ihenya na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Ngwĩhopu inyuothe mwĩ hau. Isaia 1 kwambĩrĩria kwambĩrĩria 10 nginya 20. Isaia 1 kwambĩrĩria 10
nginya 20. Kei tuthome. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ mwathanaga Sodomu, na mũtege matũ mũigue kĩrĩra kĩa Ngai witũ. Inyuĩ andũ a Gomora, magongona macio mũndutagĩra maingĩ-rĩ, nĩ makĩ? Ũguo nĩguo Jehova ekwaria. Nĩnjiganĩtwo nĩ mahaki ma njino ma ndũrũme, ona ngaiganwo nĩ maguta ma nyamũ cia gĩcegũ. Ndikenagĩra thakame ya ndegwa, kana ya tũtũrũme, ona kana ya thenge, na no ũmwathĩrĩirie gwĩkaga ũguo rĩrĩa mũũkĩte kwĩonania mbere yakwa, mũkĩrangaga nja cia nyũmba-inĩ yakwa. Tigagai gũcoka kũrehe mahaki ma tũhũ. Ũbumba no kĩndũ kĩa magigi harĩ niĩ, na mĩcemanio yanyu ya karũgamo-inĩ ka mweri, na ya mũthenya wa Thabatũ, ona ciathĩ iria njathane, ndingĩhotana nayo, no cia waganu itũngano cianyu icio nyamũre. Ngoro yakwa nĩĩthuĩire mĩcemanio yanyu ya karũgamo-inĩ ka mweri, ona ciathĩ cianyu. Maũndũ macio marĩa mbararagia moko manyu na igũrũ, nĩndĩrĩmũhithaga maitho makwa, ndige kũmuona. Ti itherũ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩhoyaga mahoya maingĩ ndĩrĩmaiguaga. Ndirĩmaiguaga. Amu moko manyu maiyũrĩtwo nĩ thakame. Wĩthambei mwĩtherie, mũgĩthengie ũũru wa ciĩko cianyu. Ndige kũmuona, tiganai na ũũru. Wanyeki, please, ũka ũndeithĩrĩrie haha. Okay. Kana wĩna Biblia? 17 nginya 20. Nginya 20. Mwĩrute gwĩkaga wega, thingatagai ciira wa kĩhooto, na mũherithagie arĩa mahinyanagĩrĩria. Tuagai ciira wa ciana cia ngoriai na kĩhooto, na mũthaithanagĩrĩre mũtumia wa ndigwa. Rĩu-rĩ, gĩũkei tũciire, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta gakarakũ-rĩ, nĩ magathera o ta ira, ona matuĩka matunĩhĩte o ta thakame, nĩ makerũha o ta guoya wa ng'ondu. Mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre, nĩ mũrĩrĩaga indo ciothe iria njega cia thĩ. No mũngĩrega mũcoke mũmene-rĩ, mũkaniinwo na rũhiũ rwa njora, nĩ ũndũ nĩ kanua ka Jehova koiga ũguo. Amen. Thiĩ mbere hau 21. Kaĩ itũũra rĩrĩa rĩhokeku nĩ rĩtuĩkĩte ta mũmaraya-ĩ, na nĩrĩo rĩaiyũrĩte ũtuanĩri ciira wa kĩhooto. Ũthingu nĩguo watũire thĩinĩ warĩo, no rĩu
nĩ oragani mekuo. Nĩũguo. Mwathani agoco. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twĩ mbere yaku Mwathani, nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa, nĩ twagũkumia na twakũgoca. Twauga nĩ thengio nĩ wĩhokeku waku, thengio na nĩ tondũ wa kiugo gĩaku watwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa Isaia 1 Mwathani. Jehova mwega, Isaia ĩyo yothe Mwathani nĩ ũtwarĩirie, nĩ warĩria ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Tũteithie mũthamaki mwega, Baba, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa ũrauga Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrauga atĩ arĩa twĩna matũ tũigue na arĩa mena njika Mwathani, ũkauga atĩ tũigue ũguo ũratwarĩria Jehova na tũtuĩke a kũhingia Mwathani. Twĩke wega mũthamaki mwega, nĩguo twarĩa kiugo gĩkĩ gĩaku-rĩ gĩtuĩke ya gũtũhingũra maitho Mwathani. Tũhingũke maitho ma mwĩrĩ, tũhingũre maitho ma kĩroho Mwathani, na matũ ma kĩroho Mwathani, tũigue ũrĩa ũratwarĩria Mwathani. Na tweka ũguo Mwathani-rĩ, wee nĩ ũgũtuĩka wa gũtũhe indo iria ciothe ũtwĩrĩire Mwathani. Jehova nĩ ũgũtwĩka wega, nĩ ũgũcenjia mĩtũrĩre itũ, Baba nĩ ũgũtwambararia, Baba nĩ ũgũtũninĩra maũndũ mathĩna marĩa tũkoragwo tũkĩgio nĩmo Mwathani. Nĩ tondũ we nĩ ũrauga atĩrĩrĩ Jehova, tũcarie ũthamaki waku Ngai na ũthingu waku Jehova, na maya mangĩ mothe-rĩ, Baba ũkauga nĩ ũgũtuongerera. Baba tũteithie tũtige gũteng'erania na mathĩ Ngai, tũteithie tũtige gũteng'erania na maũndũ matarĩ ma gũthira Mwathani. Reke Baba ũrĩa ugĩte Mwathani atĩ tũige mũthithũ witũ Mwathani o hau harĩ we Mwathani, harĩa memenyi itangĩhota kũrĩa Ngai. Jehova, twaiga mĩtũrĩre itũ harĩ we-rĩ, twatiga kũiga mĩtũrĩre itũ mbere-rĩ, Mwathani tũkwĩhoke na tũgũcũthĩrĩrie-rĩ, ũrauga we wĩ Ngai, kiugo gĩaku kĩrĩa nĩ kĩama, nĩ ũkũhingia ciĩranĩro ciaku mũtũrĩre-inĩ witũ. Ũrwambarario na ũrotĩo Jehova, nĩ thengio nĩ gũtwenda Ngai, ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku, ũgatũhurũkia Mwathani, tũikare tũigue kiugo gĩaku Ngai, na tũtuĩke a kwambarara. Baba, ndaiga ndungata ciaku moko-inĩ maku Ngai, ona arĩa megũtuĩka a kũrũgama haha kĩgongo-inĩ gĩkĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, kwambĩrĩria Baba rũcinĩ rũrũ nginya service ĩyo ĩngĩ Mwathani. Ndahoya maũndũ mothe megwĩkwo haha Ngai, tuĩka wa kuonekana, tuĩka wa kwambarara Jehova. Reke rĩtwa rĩaku tũrĩgocwo Ngai, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku. Tuĩka wa kũgocwo, tuĩka wa kwambarara. Hatirĩ ũngĩ tawe, hatirĩ mũthamaki ũngĩ tawe Mwathani. Ndakũgoca Baba, ndahoya atĩrĩrĩ Mwathani, nyũmba-inĩ ĩno Ngai-rĩ, cũthĩrĩria harĩ arĩa moka Ngai, mena maũndũ makuanĩtie Ngai. Amwe nĩ arwaru Mwathani, no megogota Ngai makinya nyũmba-inĩ yaku, nĩ tondũ nĩ moĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani hena ũhonio Jehova. Nyũmba-inĩ yaku Ngai hena ũhonio, hena hinya, hena thayũ Ngai. Reke ũrĩa wothe woya ikinya rĩa wĩtĩkio akinyia magũrũ make nyũmba-inĩ ĩno, mabatara marĩa mothe enamo Ngai, reke akiuma mũrango ũrĩa Ngai akorwo amatigĩte Jehova, we ũkorwo ũrutĩte mũthamaki mwega, tondũ ũratwĩra atĩrĩrĩ, rehei mĩrigo yanyu yothe na niĩ nĩ ngũmũkuĩra. Ĩyo mĩritũ tũtikanĩtie, ũrauga twakũrehere Mwathani atĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũtũkuĩra. Reke hatigakorwo na ũrĩa ũgũcoka nayo nĩ tondũ wa kwaga kũmenya atĩ we wĩ nyũmba-inĩ ĩno na hinya waku wĩ nyũmba-inĩ ĩno na nĩ ũrathi gwĩka wega Mwathani. Baba, ũrwambarario, ũrotĩo na ũrokumio. Baba, ũrĩa wothe Jehova ena maibata rĩhiũ biũ, rĩngĩ hena mũndũ haha ũremereirwo Jehova atakoretwo wĩra kana wĩra ndũkoretwo ũkĩmũtwara wega, na hena mbiro atarĩhĩte, rĩngĩ ndarĩhĩte nginya nyũmba Mwathani, rĩngĩ hena tũndũ atahingĩtie na nĩ arakwĩhoka, we ringa kĩama, tema njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Mwathani. We ikũrũkia hinya waku Ngai, reke ciana ici ciaku cigĩthiĩ Mwathani, mathiĩ mena rwĩmbo rwerũ mauge nĩ makuonete Jehova, na weka ũguo-rĩ, ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera Baba. Thengio Ngai wakwa, ona tondũ wa ndungata ciaku iria ũrehete nyũmba-inĩ, iria ũrũgamĩtie nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, Apostle Jacob Mwathani na
Pastor Alice Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa kũmeka wega Mwathani. Thengio nĩ gũtũhe aciari a kĩroho mũthamaki mwega. Matũrĩithagia irio iria cibatarĩtie Ngai. Baba twarĩa tũkanora Mwathani. Ngai wakwa thiĩ na mbere na kũmekĩra hinya. Thiĩ na mbere na kũmambararia. Thiĩ na mbere na kũmahe hinya Mwathani. Mahe ũũgĩ mũthamaki mwega. Mahe ũũgĩ Ngai. Mahe na ũtambũro Mwathani. Knowledge Mwathani na understanding. Ate makĩndiri Mwathani na ciana ciaku. Mamenye Ngai wakwa ati tio maetire Mwathani. No nĩ ũrametire Mwathani. Magĩka wothe ũrĩa marĩkaga Ngai. Makamenya atĩ nĩwe ũmatũmĩte Mwathani. Tio metumĩte Jehova. Na kwoguo Ngai wakwa rĩ twamambararia moko-inĩ maku. Twahoya mahithe thĩ wa mathagu maku. Harĩa thũ itangĩmona Jehova. Ndaiga bamĩrĩ yake moko-inĩ maku Ngai. Meke wega mabataro mao mahingĩrie Jehova. Ciana iria mahete cia kĩroho Mwathani rĩ onao Jehova mabataro mao matingĩmahota. Reke rĩrĩa mareherwo mabataro mao Ngai mwega makambararia kũrĩ we Ngai. Na Mwathani ngumo na ũgooci nĩ ũrĩ gũcokagĩrĩra. Mona makĩhinga Ngai no marĩ gũcokagĩria ngatho Jehova. Baba ndaiga Pastor Isiche na Pastor Florence moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici wetire Mwathani. Thengio nĩ kũmahanda nyũmba-inĩ ĩno Ngai. Maũndũ manene mekaga Mwathani. Wĩrutĩri mũnene mũthamaki mwega. Thiĩ na mbere na kũmambararia Ngai. Thiĩ na mbere na kũmeka wega Jehova. Mwathani reke mamenye ti tũhũ nĩwe wametire Ngai na ndwametire wa kahinda kanini. Baba twaiga moko-inĩ maku Pastor Iyeko Mwathani nani. Ndagwa nĩ thengio Mwathani ona nĩ gũtũhanda nyũmba-inĩ ĩno Ngai. Baba we warĩ na gĩtũmi Ngai atĩ tũrũgame tũkorwo Mwathani arutithania wĩra nao Mwathani. Tũteithio na ithuĩ kũrĩa ũrĩa ndagatuĩke Ngai. Baba nĩwe ũtũtũmĩte no tũrĩkaga Jehova. Nĩ tondũ we nĩwe watwĩtire ithuothe tũrutanie wĩra Ngai. Na Baba weka ũguo Jehova ngumo na ũgooci no irĩ gũcokagĩrĩra. Tũririkane nyũmba yakwa Mwathani na ciana citũ Mwathani na mabataro mothe maitũ. Twamaiga mbere yaku Mwathani. Twahoya wonekane Ngai. We ũtuĩke wa kwambarara Jehova. Wonekane thĩinĩ witũ tũtikonekane Mwathani. Nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku Mwathani. Baba reke rĩrĩa ndungata ciaku ciana ciaku irĩũkaga. Baba twĩta ndungata ũtũtũmĩte Mwathani. Reke Jehova ciũria iria marĩkoragwo nacio kana mabataro Mwathani. Marehe tũkamambararia igũrũ rĩaku Mwathani. Nawe ũkamahingĩria. Na ngumo na ũgooci ciothe no irĩ gũcokagĩrĩra. Jehova ndaiga ndungata ici ciaku ciũkire nyũmba-inĩ yaku. Na arĩa othe mokaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Marathime Jehova. Mabataro makoretwo namo Mwathani. Maũndũ maritũ makoretwo makĩgerera Mwathani na maũndũ manene makoragwo magĩkwĩhokera Mwathani. Ndahoya atĩrĩrĩ Jehova we ũmanyite na guoko gwaku gwatha Ngai. Ũmahingĩrie o mũndũ na ibataro rĩake Ngai. Na we Jehova ũreke mamenye atĩ we Jehova mwega matikahoyage na makenda icokio hĩndĩ ĩyo. Nĩ tondũ ugaga ndũtĩraga ndũceragĩrwo na ndũtĩraga Mwathani. Kwoguo ũrĩa mahoya Mwathani makarega gũkua ngoro magathi na mbere na gũgwĩta Ngai. Magathi na mbere na gũkwĩhoka Mwathani. Na weka ũguo Baba rĩ ngumo na ũgooci no irĩ gũcokagĩrĩra. Ndakũgoca na ndagũtĩa. Meke wega Mwathani. Marathime na bamĩrĩ yao. Baba bamĩrĩ yothe representĩtwo haha Ngai. Meke wega Jehova. Mende Ngai ciana ciao Mwathani. Mabataro mao mawĩra-inĩ mao Mwathani. Jehova mahingĩrie Ngai. Nĩ tondũ we wĩ Ngai na wĩ mũtugi na hatirĩ Ngai ũngĩ tawe. Baba ndakwambararia na ndagũtĩa. Ndaiga Jehova mwega department ciothe Mwathani. Baba kumia worship team Mwathani. Jehova mwega marathime no meke wega. Aya matũhongeragia ciana ciaku na kĩgoco. Thiĩ na mbere na kũmambararia. Thiĩ na mbere na kũmahe hinya Mwathani. Atĩ rĩrĩa maratongoria ciana ciaku mambararia moko mao na igũrũ. Gũtongoria ciana ciaku Ngai. Baba ciama na morirũ nĩ irĩonekanaga Ngai. Nĩ tondũ ugaga atĩ we ũrĩaga irio ciaku nĩ kĩgoco Mwathani. Na rĩrĩa ũragocwo Mwathani maũndũ manene nĩ marĩonekanaga. Baba ndaiga intercessors moko-inĩ maku. Marathime Ngai.
ona riria andu mariokaga guku nyumba-ini no Ngai Jehova gugwita ni tondu wa mabataro matiganite Mwathani rathima ndungata ici Mwathani mongerera maguta maku Mwathani magituria maru mao gwetana na iguru Jehova reke okamaiguaga muthamaki mwega riria maretanira ciana ciaku baba Jehova marathime umaririkana na maundu mao na family ciao Mwathani na weka uguo ngumo na ugoci ni gucokerera thengio na ni tondu aria me aria instrument ni Ngai muthamaki mwega ndauga marathime meke wega ni tondu ni matumaga maundu magirire ndahoya muthamaki mwega makiruta wira ucio mamenye ati yo no huduma Mwathani reke Jehova na indo icio cikabe na thakame yaku ati riria rwimbo rurenda kwikirwo haha muthamaki mwega ati ruinwo ni andu Ngai reke matigakoragwo mena kihingisa Mwathani ndakomithia ihingisa ciothe cia ngoma thiini wa ritwa ria Jesu riria kiugo kirendekana gikirwo Mwathani reke gikoneka gikathomagwo Ngai ni tondu wa hinya waku baba ndakwambararia na ndagutia ndagukumia na ndakugoca thengio ni ashas Mwathani onao magikurutira wira Mwathani baba wa wira uria mahete marathime no meke wega reke mamenye onoyo no huduma meke wega baba Sunday school na arimu a Sunday school Mwathani onao ndahoya umahe ugi umahe utugi Mwathani reke mahe utugi wa kuhota kudiri na ciana tondu rimwe ni gukoragwo gwikuritu kudiri na ciana no tondu we niwe utwitite Mwathani hotithia othe Mwathani merutagira kuriugama na ciana Mwathani Jehova ukamahe ugi na ciana icio kiria giciathomithio Mwathani igatuika cia kunyita niguo ciana citu ikorete cie thiini waku Ngai cikumenyete Mwathani na cigwitigirite Ngai niguo tugutuike akurithia ruriri muthamaki mwega rigwitigirite na rukwendete Jehova ni thengio Mwathani ona department ingi yothe ndatiga ona aria mathambagia nyumba eno Ngai aria merutagira magoka Mwathani hatire mundu mamenyaga Mwathani tondu mokaga makaruta wira ucio na magathie Ngai acio marutaga wira ucio wa hitho-ini ona aria mahoyaga Ngai ona ndamaiga moko-ini maku maririkane no meke wega wongerere ugi Ngai no mambararie ucamania na mabataro mao na ngumo na ugoci ni gucokerera baba ndahoya na maya joy Mwathani ni waigua na ni uhingitie thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahoya na ndetikia amen amen Ngai amurathime na muike wega nitukuruta muhothi after I don't know kana tukwamba kuruta hinda rini ria apostle ni guthi kumwita atwire kana no toba oka arafu Ngai ni egutwika wega ni tukuruta muhothi hindi iyo ingi kana uria gututongoria muhurirai makofi agiuka Amen. Hallelujah. Mwathani agocwo Bwana asifiwe ni gatho kwi Ngai ni ihinda riria tuhe na tuhete tukorwo tukimatha uthio wake na turi nyumba-ini yake tuguthie na mbere na haria twarekereirie last Sunday understanding the book of Romans nigetha tuongerere kiugo thiini witu andine igana marahotire guthoma Julia andu mwaigua kwa iguru kana ndige ibuku ria Roma tuigire the most important verse area koragwo capture the whole of the book is Romans chapter 1 verse 16 na 17 ni waraiga ndigiconokera uhoro uyu mwega Romans 16 ni undu uhoro ucio mwega ri ndingioconokera tondu niguo wina hinya wa Ngai wa gutuma mundu wothe uri mwitikitie ahonoke o mbere Ayahudi na thutha wao Ayunani tondu riri thiini waguo uthingu wa Ngai ni uguuritio in it
The righteousness of God is revealed, that is from faith to faith. That is from faith from the beginning to the end. Ate ohoro wa uthingu wa Ngai kana ukinyaneru, to be made right with God. Uthingu wa Ngai oguretio from the beginning to the end. Mundu atonyaga by faith na arikagiriria by faith. Everything in God's righteousness is by faith. Tutuikaga andu athingu kana akinyaneru na undu wa gwitikia, na maandiko makoiga thiini wa Hibrania ati Jesu niwe mwambiriria na murikia. He is the author and the finisher of our faith. Jesus is the author and the finisher of our faith. Na koguo ri uria arenda gwika ibuku ria Roma ni kuonania uhoro wa witikio, ati gutire mundu utuikaga muthingu na njira ingi, na gutire mundu uturaga muthingu na njira ingi, na gutire mundu ukarikiriria uthingu na njira ingi tiga njira ya gwitikia. Gutire mundu ukinyaga handu akagia experience. Gutire mundu ukinyaga handu akagira on cruise control. There is no self-driving car. In the spirit, no uhoro wa faith from the beginning to the end. Mundu wa Ngai, that the just shall live by faith. The just shall live by faith. Na koguo akoro ena miaka 20 aturaga by ke? By faith. Akinyia thate ahikania agaturio ni ke? Ni witikio. Akinya 40 ciana ciatuika teenagers agatonya kou na ke? Na ciana ciatuika tucucu ri agaturio ni ke? Ni faith. Ndakarugama na maundu maria aneka, ndakanoiga riu nie ndi wa experience ya ndigubatara kigo kia Ngai, aguturio na undu wa gwitikia. Na uhoro wa gwitikia ri ni hari part of it that is very insulting to the flesh. Ni tondu flesh yendaga experience. Flesh yendaga kuga riu ni nginyite handu maundu maya jo ni ndimoe na ni njui kuria thiete, riu aha no take it easy. But every day Jesu akiuga mundu aturagio na kiugo kiria kiumaga kanua ka Ngai, na koguo mundu ucio no nginya akorwo na faith for that day. Mundu ucio no nginya akorwo na faith for that day. Andu aria mokeraga makeribariba ta Samsoni, makoiga no kwiribariba mathiaga magakora meirima. Na koguo ibuku ria Romans, the idea is to set this solution that the just must live by faith. Gutiri undu ungi. Wa moria mekwirira ciana atia makwira ni by faith. Wa moria mekuria atia ni by faith. Maundu mao mothe andu aya macuthagiriria Jehova. Maandiko makoiga atiriri, o toria maitho ma muiritu ndungata macuthagiriria mumiathi, uguo niguo ngoro yakwa igucuthiriirie. Daudi akoiga o ta makiria moria arori a itura, watchmen, makoragwo metereire gukie, uguo niguo ngoro yakwa igwetereire. More than the watchmen. O muthenya Daudi athiaga utuku etereire kuma kwi Jehova. Ati ucio tumuraga guoko gwake akahonia thi yothe, uguo niguo Daudi nake acuthagiriria ahonio ni Jehova. That the just must live, can only live by faith. Na tukiaria uhoro wa mehia, na tukiuga mehia matiambagiria na homosexuality, mehia matiambagia na kuhenania, mehia matiambagia na kuragana kana kunyua, mehia mambagiriria na verse 19, the suppression of truth.
19 nĩ ũndũ rĩ maũndũ ma Ngai marĩa mangĩhota kũmenyeka matiagĩte kũmenyeka nĩyo amu Ngai nĩwe wamamenyithirie. Tarora 18 amu rĩ marakara ma Ngai nĩ maguũria moimĩte igũrũ magũire ũhoro wothe wa andũ kũregana na Ngai. Andũ kũregana na Ngai. They are ungodly na magiragĩrĩria ũhoro wa ma na maũndũ macio mekaga matarĩ na ũthingu. They're suppressing the truth in them. They suppress the truth. Na gacoka karia ũhoro wa maũndũ merĩ marĩa matũmaga andũ matikende Ngai na suppress the truth. There's two reasons. Two reasons why men suppress the truth. Ona mũndũ agĩstruggle na kwĩhoka kana gwathĩkĩra Ngai. It is usually those two things. Ona mũndũ wa Ngai, ũrĩa ũraiga nĩ mũndũ wa Ngai, agĩstruggle na kuobey Ngai, maũndũ nĩmo merĩ. This is a problem. Araiga atĩrĩrĩ, verse 20, nĩgũkorwo gwata hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo, maũndũ make marĩa matonekaga na nĩmo hinya wake ũrĩa ũtũũraga oho, onaguo ũngai wake, his divine power, his eternal power and his divine nature, na nĩmonagwo wega tondũ wa ũrĩa makũrĩkanaga nĩ ũndũ wa indo icio ciombirwo. Na tondũ wa ũguo andũ matingĩgĩa na kĩgwatio. Nĩ ũndũ rĩ, ona harĩa mamenyete Ngai, matigana gũtũũra mũgocaga tarĩ Ngai, ona kana makamũcokagĩria ngatho. Those are the only two problems. The suppressors of truth, gĩkĩ nĩkĩo kĩmathũkagia. Number one, they don't want to honor him as God. They don't want to glorify him as God. Nĩ tondũ korwo nĩ Ngai, no nginya ndĩmũinamĩrĩre, no nginya ndĩmwathĩkĩre, na no nginya ndĩmũrũmĩrĩre. Na no nginya ndĩmwĩhokagĩre maũndũ mothe. Number two, matiendaga gũcokeria Ngai ngatho. Mokĩraga, makeringa gĩthũri, makoiga ũũ nĩ hinya wakwa, ũũ nĩ ũhoti wakwa, maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩĩkĩire. Gũkũ nĩkuo guoko gwakwa. Ngĩthiĩ internet nĩ kũrĩ andũ funny. Harĩ mũndũ wĩtagwo Jake Paul, mamwĩtaga influencer wa YouTube. Arũgamire akiuga gũtirĩ ũndũ Ngai ananjĩkĩra, niĩ ti Jesu ũhete kĩndũ ona kĩ, tondũ rĩu ena ngwĩciria 100 million subscribers. Arĩ na mbeca, itana mbeca, akiuga niĩ gũtirĩ kĩndũ hetwo nĩ Ngai. Akĩoya ndege agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Qatar, akinya Qatar agĩtunywo maratathi. For the next 2 weeks kũu akĩrwara arĩ hakuhĩ gũkua, na tondũ agĩkorwo YouTube maũndũ macio mothe marĩ YouTube. Number one, matirenda gũcokeria Ngai ngatho atĩ nĩwe ũtũmĩte magĩe na indo icio. Matirenda gũcokeria ngatho na matirenda kũmũgoca. He ũngĩ nake comedian. Comedian oigire, ĩno COVID, ĩno mũreciria yumĩte kwĩ Ngai, ngwĩciria Jesu ndanyendete, tondũ ndathire Mexico na ngĩthiĩ na gũkũ mũirĩtu. Arũgamĩte o hau ũguo rĩ. Akĩmoka Ngai rĩ, akĩerereka, akĩringa thĩ. Ngai ona ti hinya wake eheririe, tondũ akorwo nĩ kweherio na ndangĩroho nginya atoms. No kũmũhuhĩra ũguo, akĩringa thĩ, agĩũka kuoywo nĩ ambulance. Mũno mwĩre ithe witũ, andũ a gũkũ thĩ nĩ mwĩtĩo, masuppressaga truth tondũ wa maũndũ macio merĩ. Matirenda gũcokeria Ngai ngatho na matirenda kũmũgoca. They don't want to glorify him as God. Tondũ akorwo nĩ Ngai, then he owns me. Niĩ na indo ciakwa ciothe tũrĩ a Ngai. Na gakĩaria ũhoro wa mehia ũrĩa mekaga. Verse 21. Katũthome ĩno tũrĩkie. Nĩ ũndũ rĩ, ona harĩa mamenyete Ngai matigana gũtũũra mamũgocaga tarĩ Ngai,
ona kana mamucokagiria ngatho no riri makigĩa na matarania ma tũhũ nacio ngoro ciao itarĩ nguũku ikĩgĩa nduma. Koguo mambĩrĩirie na suppressima tondũ matirenda tondũ maandĩko marauga Ngai nĩ aguũrĩtio ngoro-inĩ cia andũ. Ngai nĩ mũguũrie ngoro-inĩ cia andũ. Na aguũrio rĩ andũ masuppressaga truth that this is God, he deserves my thanksgiving, he deserves me to glorify him. Wona gwathi ũguo rĩ, the next thing they become futile in their thoughts na their foolish hearts are darkened. Ũgũkambĩrĩria kũgĩa nduma. Na mũrũ witũ handũ hangĩgĩa nduma, maũndũ ma nduma nĩmo mambagĩrĩria kumĩra. Maũndũ ma nduma nĩho mambagĩrĩria kumĩra. No ti nduma yarĩ kĩambĩrĩria. Maũndũ nyenje ici na mbĩa na nyoka ici cioima nduma-inĩ rĩ, korwo ũtheri-inĩ warire rĩ, gũtingĩarĩ ho. Rĩrĩa harĩ na ũtheri itiarĩ ho. Mahĩtia rĩu twaragia ũhoro wa nyoka na nyenje na mbĩa na kĩ, no ticio thĩna. Thĩna nĩ nduma. Wona ũtheri wa Jesu waingĩra rĩ, maũndũ macio mothe nĩ kũharagana maharaganaga. Rĩu wonaga Kristiano kũrĩa bara makiuga we are against gays, we are against this, we are against this. Nĩ mũndũ kuoya kanyamũ gake we are against cockroaches. That is okay. Nobody is for cockroaches, but that's a symptom. That is the symptom. Kuona mũndũ ũngĩ mũgereke tũmũcine, ĩyo nĩyo symptom ya thĩna. Thĩna wambĩrĩirie haha. They suppress the truth, they refuse God. Na koguo rĩrĩa wona twambĩrĩria kũingata Ngai, rĩrĩa wona mahoya, and by the way, even in our personal lives, you can track nduma yambĩrĩria kũingĩra. You can track nduma yambĩrĩria kũingĩra. He mũndũ ndahunjirie ũhoro wa kwenda mũtumia, ngiuga ndũ ona ti ithuĩ twendaga mũtumia, nĩ Ngai wendaga mũtumia kũgerera kũrĩ ithuĩ. Agĩũka akĩnjĩra, rĩu werĩ ona ndũratũhe credit, wenda kũnjĩra rĩu niĩ ndiendete mũtumia wakwa. Ngĩmwĩra ndũngĩmwenda ũrĩa agĩrĩirwo kũmwenda. Kiuga ĩhĩ, na onake Ngai nĩ agĩrĩirwo atũhe credit hanini. Areke ona ithuĩ tũmenye nĩ ithuĩ twĩrutanĩirie. Ngĩmwĩra hatirĩ ũndũ wĩrutanĩirie, ona mũtumia wakuo nĩ wamũĩ. No ngĩmenya nduma nĩ yambĩrĩria kũingĩra. And before long, mũndũ ũcio akiumagara. Mũrũ na mwĩrĩ wa ithe witũ, when we feel bad about glorifying God, when we have a problem with thanking God, ĩtarĩ mũhothi waku ũguo kũruta, ũkaigua rĩu nake Ngai nĩ oire mbeca ciakwa ciothe. Atĩ ici nĩ 10%, kaĩ atangĩreka nyambe ndĩhe bills. Na ndanagwĩtia 10%, ũgĩthiĩ wĩra. Imagine korwo nĩguo ekaga. Akwĩra 30 days, 3 days, ndũgathiĩ kũndũ. Ndamba gwĩtia 30 days, 3 days, ũikara gĩtanda ndũkwĩgarũra, icio nĩ ciakwa. Every 10 days, agagwĩtia 1 day. Ĩkorwo nĩguo ekaga. No ngoro ya mũndũ nĩ mũgiaga. It don't want to give glory to God. Na yo nduma rĩ ĩgatonya. Their foolish hearts were darkened, professing to be wise. Tondũ andũ aya moneka ta mena kaũgĩ na nĩ ũrimũ. They became fools. Verse 23. Magĩcenjia, magĩtigana na riri wa Ngai o we ũtarĩ wa kũbutha, makĩũkũrania na mĩhianano mĩhiane ta andũ, nao nĩ mabuthaga na ta nyamũ iria irĩ njoya, na nyamũ cia magũrũ mana na iria itambaga thĩ. Aya marathimwo nĩ Ngai rĩ, makiuga ũyũ Ngai rĩ, ona reke tũcoke kũrĩa mĩtĩ-inĩ tũkarute mbũri, mwana nĩ ndagũitĩrĩrwo njohi, mũndũ akwe nĩ ekwenda aitĩrĩrio njohi. Maũndũ marĩa makũrirwo kuma kũrĩ mo makamacokerera. Ngoro ciao meciragia nĩ kũhĩga mohĩgĩte na nĩ kũrimũha marimũhĩte. Ngai ũrĩa wamarutire kuma nduma-inĩ makaregana nake,
makoiga eno mĩgũnda na ici broti nĩ ithuĩ twĩyakĩire, ũũ nĩ hinya witũ, ũũ nĩ ũhoti witũ. Magacokerera traditions, makambĩrĩria kũinamĩrĩra. Instead of the incorruptible God, they begin worshiping corruptible things. They refuse to worship the Creator. To verse 24. Nĩ ũndũ ũcio akĩmarekereria marũmagĩrĩre maũndũ marĩa mathũku marĩa ngoro ciao ciariragĩria, o nginya maninanage gĩtĩo kĩa mĩĩrĩ yao mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ matiganire na ũhoro wa ma wa Ngai na makĩũkũrania na ũhoro wa maheni, magĩthathaiyagia indo iria ciombirwo. They began worshiping creation. They began worshiping creation. Andũ marĩ andũ a bata, magĩtuĩka andũ a kũinamagĩrĩra irĩma na mĩtĩ na nyoka na indo iria ciombirwo, na magĩcitungatagĩra handũ ha mũciũmbi ũcio wa kũgathagwo tene na tene. Amen. And so twaima suppression, twaingĩra darkness, kuma darkness twaingĩra worship, suppression of truth, twaingĩra foolish hearts are darkened, and then they begin worshiping the creation instead of the Creator. Haneo makwĩraga we warĩ mũgĩkũyũ tarĩ watuĩka mũkristiano, nĩ ũkwenda ũcoke mĩri-inĩ ya ũgĩkũyũ nĩgetha wambĩrĩrie kũgoca ũrĩa guka wanyu magocaga. Na we kũrĩa Jesu akũrutire, guka wanyu nĩ aremetwo. Amen. Nĩrikana wĩra twarutaga ũcio mwathani wandutire mũtondo-inĩ itangĩarutirwo nũ? Nĩ maitũ kana nĩ baba. Nĩ tuoĩ nĩ mageretie makĩremwo, Jesu agĩũka akĩnduta. Ũranjĩra njoke o kũrĩa maitũ na baba maremetwo nĩ kũnduta? Kĩguonie ũrĩa gũthiaga. Nĩkĩo Ngai akĩmarekereirie manyitwo nĩ thuti cia maũndũ ma thoni mũno. Amu rĩ, andũ anja ao nĩ magwatire kũgarũra mũtugo wao ũrĩa wa ndũire, mekage ũrĩa ũtarĩ wa ndũire. Lesbianism gets in. Ona wa andũ arũme o ũndũ ũmwe magĩtiga mũtugo wa ndũire ũrĩa ũkoniĩ andũ anja, makĩhĩahĩaga nĩ gwĩcukanĩra o enye, o nginya magakorwo magĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire na arũme arĩa angĩ, na magakĩgwata thĩinĩ wao mĩĩrĩ yao ene ngerenwa ĩrĩa ĩmerekeire nĩ ũndũ wa mahĩtia macio mao. The penalty of their error. So not just lesbianism, gũkĩingĩra ona homosexuality. Rĩu hau nĩ njũĩ nĩ mũraigua mwĩ safe, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ haha. Reke nguonie verse 28. Ona rĩrĩ, tondũ wa ũrĩa matonaga arĩ wega gũtũũra mamenyete ũhoro wa Ngai, we Ngai akĩmarekereria marũmagĩre meciria ma ũgenyũ, mekage maũndũ marĩa matagĩrĩire, makĩiyũrwo nĩ maũndũ mothe marĩa matarĩ ma ũthingu na marĩa ma waganu, ma ũhahami, gwĩkana ũũru, magakĩiyũrwo nĩ kũiyũrwo nĩ ũhoro wa rũitho na ũragani na mbara na ũhinga, ona wĩ magagĩtuĩka nĩ acukani. Rĩu haha nĩ njũĩ nĩ twaingĩra maybe 3/4. Harĩ homosexuality we were safe, but I know here nĩ twaingĩra wickedness, sexual immorality, envy, murder, strife, deceit, evil-mindedness, and they are whisperers. Amen. Ona kũrĩ o maringaga mũthuri ũguo, marĩ o kanitha. Iguo ũrĩa araroiga. They are whisperers. Verse 30. Na agĩcambanio. Nĩ agĩcambanio. Andũ aya nĩ agĩcambanio. Gũcambania nĩ atĩa?
Riria riothe urona mundu ukenda kunyihia their influence in their absence, kiu ni gicambanio. Backbiters. You backbite someone, you are trying to pull down their influence in their absence. Ni agicambanio na athuri Ngai, ningi ni ng'enyu na etei na egani na guthugunda waganu mweru ona kuremaga aciari ao. Haha riu ni njui twaingira 100%. Tu ni njui gutire mundu utari waremera muciari. Niguo katiguo. Nikio maandiko moiga ati othe ni mehitie ri. Now you realize I am also in that group. Now gukuoka ti akuoku wega akorwo no ahetoka ha kuremera aciari. Look at that one. Mama othe ni mehia, undiscerning, untrustworthy, unloving, unforgiving, unmerciful. Kwaga discernment ni mehia. They are undiscerning, they are unloving, they are unforgiving, they are unmerciful, and they are untrustworthy. Nako igatiriri. Vasate tu na ole ona matuka ni moyo wega watho uria Ngai atuire ati andu aria meka maundu ta macio magirirwo ni kuragwo ri. Andu aria meka maundu mariku macio ma undiscerning and unloving na kuremera aciari magirirwo ni ki? Mwana wothe utathikagira muciari agirirwo ni ki? They are deserving of ugikaigwa mundu akiwa ndagire kuhonoka ucio aroiga njagirwo ni gikuo ni tondu Jesu akuire tondu we were all deserving when we were undiscerning, when we were unloving, when we were untrustworthy, when we were unmerciful. Leke acio nao moni uria mekuona tutire na tha na tutinerwo ati ni tha cia mundu ona cia nyamu ni tha tu. You are merciful. Those you matire tha, that those who do those things are deserving of death. Magirwo kuragwo. Malika rĩrĩa marehete mutumia wanyitĩtwo akomete na muthuri kuri Jesu makiuga uyu Musa atũria tũrage. Jesu akimera eketwambirie keturage akone kuraga ri eketurage uria tehetie ni ikihiga ria mbere na ni mamenyaga uria wehetie agerirwo kuragwo. Koguo uria guikia ria mbere aya angi ni mekumuhura because he is a liar and a backbiter and a violent and inventors of evil. Ufaurada kugatiriri gutiri mundu tarafatara Ngai, gutiri mundu tarafatara kwihoka Jesu nigetha mehia make mohero. Na kuria andu moigaga nie nduire kanitha nie njikaga maya na maya nie ndi sawa koiga aca, that not only do they deserve death, they also approve ati nimetikanagira na andu aria angi mamekaga. They are also approving. Na ku approve tikidole, ku approve ne kugeithania. Ni mamageithagia na makamenyita kwa mucii. They are approving of those people who do those things. Chapter 2 tukiaria uhoro wa mehia ma Jews. Chapter 3 tukiaria uhoro wa mehia ma Gentiles. Chapter 4 tukiaria uhoro wa faith. Faith, chapter 5 tukiruga verse 11. Hau ndiho mehia mathirire tukiambiriria ritwa rieru riretwo kwihia kana wehia. Wehia is the nature. And so ibukuria John riaragia uhoro wa 3 witnesses on earth. Atende kule witness ya thakame, ya mai na ya roho. Oira thiini wa thi mundu arutagirwo oira ni maundu macio matatu.
witness ya thakame thakame ya tũthambirie mehia no nĩ kũrĩ ũira wa maĩ Jesu akiuga mũndũ atangĩciarwo rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3:5 if a man is not born again in the spirit and in the water and the spirit he cannot enter. And so the blood of Jesus deals with our past. Na kũrĩa ingĩenda wone nĩ mwena ũyũ kwĩna thakame ĩrĩa gũtheretie mehia na haha hena rũĩ. Na nĩ horaria thĩinĩ wa Romans 6 kĩambĩrĩria. Romans 6. I call you one of the most important questions in the Bible. Verse 1. Hakiri ũguo rĩ tũkiuge atĩa nĩ tũtũũre twĩhagia nĩguo wega wa Ngai ũingĩhage. Kũrũaga gwĩka ũguo tũrũaga gwĩka ũguo. Kaĩ ithuĩ arĩa twakuire tũngĩthenga ũhoro-inĩ wa kwĩhia gũthenga rĩ tũngĩgĩtũũra o twĩhagia. I want you to note arĩ ũhoro wa gũkua. That ithuĩ rĩu nĩ twambirwo na tũgĩkua na tũgĩthikwo hamwe na Jesu. Na Romans chapter 6 yaragia ũhoro wa atĩ ithuĩ rĩu nĩ twathikirwo nĩkĩo ũrindagwo. Ke ngũthomere ha kũrindwo nĩgetha ndũkanegenere. Verse 3. Kaĩ mũtoĩ atĩ ithuothe twabatithirio tũtonyo thĩinĩ wa Kristo Jesu twabatithirio tũtonyo thĩinĩ wa gũkua gwake. Verse 4. Tondũ ũcio rĩ twabatithio nĩ gũthikwo twathikirwo. Nĩkĩo kũhũthagĩrwo maĩ maingĩ. Ũbatithio nĩ gũthikwo ũthikagwo hamwe na Jesu. Na koguo nĩ wagerera thakame nĩ ya deal nawe na rĩu hena rũĩ no nginya ũthikwo hamwe na Jesu. Baptism, the Greek word nĩ baptizo na yugaga nĩ gũthikwo. It's immersion. No nginya ũthikwo hamwe na Kristo nĩgetha warahũke. That just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we should walk in the newness of life. Kwa mũndũ mũthambie nĩ thakame no nginya athikwo nĩgetha mũndũ wa mbere the way here the nature ekue na athikwo nĩgetha ariũke in the new nature. Bwana asifiwe. Mũndũ mũthambie nĩ thakame no nginya arindwo maĩ-inĩ athikwo hamwe na Jesu ariũke into the new life. There must be the witness of the blood, the witness of the water, and the witness of the Spirit. Na ibuku rĩa Aroma from chapter 1 to chapter 5 verse 11 yaragia ũhoro wa thakame. Kuma chapter 5 verse 12 ginya chapter 7 akoragwo akĩaria ũhoro wa being buried. The water being buried together with Christ. Tarora verse 4. Tondũ ũcio twabatithio nĩ gũthikwo twathikirwo. Romans 6:4. Hamwe nake gĩkuũ-inĩ kĩu nĩgetha o ta ũrĩa Kristo ariũkirio agĩkiuma kũrĩ arĩa akuũ na hinya na riri wa ithe ithuĩ na ithuĩ tũtũũre na mĩtũũrĩre ya muoyo mwerũ. Amu twagĩkorwo nĩ gũciarithanio tũciarithanĩtio nake na kĩgerekanio kĩu gĩa gũkua gwake rĩ no taguo tũgũtũũra tũciarithanĩtio nake na kĩgerekanio gĩa kũriũka gwake o nakuo. Verse 6. Tondũ nĩ tũĩ ũũ atĩ mũndũ witũ wa kĩmerera nĩ wambanĩirio nake mũtĩ igũrũ. Rĩrĩa warindirwo nĩ mũndũ wa kĩmerera, the old nature
was crucified together with him, that the body of sin may be done away with. The old man, the body of sin that needed to be removed, they knew my mashio. Korido to korido lidagwo, olia oigeraga haria, no olia umaga are two different people. Leona Pastor Evans, akonyita agoikia haria, modo olia aigeragia, na modo olia arutaga are two different people. Say amen. That the body of sin may be done away with, that we should no longer be slaves of sin. Eule, kumagia hau, noaberia to live in the newness of life. But just because you are not a slave of sin, doesn't mean you have stopped obeying. Amen? Just because you are not a slave of sin. High school today. Hare principle ale mulito muno. Tuamwetegerete muno. Muthenya umwe twe form 4. Tukirwo ni a transfer na agithie na kugiuka principal ge. Na principal to ikara nake 6 months. Nale principal very relaxed. Twathiaga paredi rira twenda, aikara tukiaranagiria mundu imaga ndomu riria kwenda, ndahanaga uria ungi. Muthenya umwe ri, principal ria mukuru ri, na ni turaigua emuraga hai, ni tuwe kou ni kwende, ni tuwe twina principal ungi uria agiuka. Akeingira gate-ini uguo twi mubira tugithaka mubira breaki. Andu matigira mubira magitengera kirathi na ne breaki ni tondu no turetigira uria he was our previous master, but we have been conditioned to fear. Tugitengera twigatagata ihenya ri turete kirathi ri andu makiambia gwithekerera kiani kikiuru na ithui hizo tiramenya twina principle mweru. Andu magicoka uguo mecekehetio makitigagira makiambia guthaka muvira makiona akania kumeta agiuka akigira office. Umura mwere ithe ituri where you have been set free from sin. Uri ofatithitio, you have been set free from the old nature. Duri gobolingi yawe here. No mahitia ni atiriri. Sometimes what we know as truth and our mind, they are not connecting. Na kugo mundu no nginya riu athia na mbere kwirwa atiriri. Riu you are no longer a slave to that. You are now a slave to righteousness. It is easier for you gwika maundu mothingu ukira gwika maundu ma mehia. Na kiugo kia Ngai nikio gitutheragia nginya tugatuika people who are conformed. Kegwonie chapter 7. Chapter 7 verse 7. Wake hana uguo ri tukiuge atia. Githe watho ni undu umwe na wehia. He kurwaga gutuika uguo. No riri thengia watho ri ndingiamenyire uhoro wa wehia. Amugucumikira ndingiamenyire uhoro waku thengia watho waigire ndukanacumikire kundu kiene. Inde wehia tondu wa ukiona kamweke ni undu wa riathani riu ugithugunda ucumikiri wa mithemba yothe thiini wakwa. Amugutari watho wehia no ta muku. Koguo riria watho wokire, it started producing in me all kinds of evil because I was given to sin. Na riu arega riu ni jathikagira watho wa Ngai because the law is spiritual and we were dead in trespasses. Mundu otarathi na roho ri watho ukaga uga produce evil. To chapter 8 ni hoto atigire maundu. Chapter 8 neo now the new life. Na bagiririo verse 1 tondu wa maundu macio ri riu andu aria me thiini wa Kristo Jesu. Ke Julia matonyire thiini wa Kristo Jesu atia. How did they get in?
matonyire thĩinĩ wa Kristo Jesu atia. Chapter 6 verse 2, mabatithirio makua marahuka me thĩinĩ wa Kristo. Na koguo mũndũ ũtarĩ mũbatithie, this cannot apply to you. Andũ arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesu ti agũtuĩrwo atĩ nĩ ehia o na hanini. Acio mabatithĩtio na magakua, mũndũ wa tene akeherio na mehia mao magathambio nĩ thakame, na koiga atĩrĩrĩ, amuatho wa roho verse 2, ũrĩa ũtũmaga tuone muoyo harĩ Kristo Jesu, guo nĩ wakĩnjohorire ndiga gũikara njohetwo nĩ watho ũrĩa wĩkagĩra harĩ ũhoro wa wĩhia na gĩkuũ. And so chapter 8 is a chapter of walking in the Spirit. Na ĩno ndigũkwĩra the highlight verse, ũkuonia o verse ĩmwe tu, and then tuhige verse 26. O ũndũ ũmwe roho nake nĩ atũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya. Aya nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa Kristo, tiguo? Aroiga atĩrĩrĩ, roho nĩ atũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya. Andũ aya rĩ, they are still weak. They are still weak. They are in Christ, but they are still weak. How are they weak? Nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya. I want you to note what he says. For we don't know, not how, but what. We don't know what we should pray for as we ought. Nĩwona rĩrĩa waturia maru wahoya, maandĩko marauga wambe ũkorwo ũkĩmenya ona ndũĩ kĩrĩa ũkũhoya. You don't know what. You don't know the prayer item. You don't know the prayer request. No roho mwene niwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo. Haya. Akorwo nĩ ũrandĩka rĩ, andĩka 1 Corinthians 2:9. And then tũgũcoka haha. 1 Corinthians 2:9 ĩroiga atĩrĩrĩ, maandĩko moigĩte maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ ngoro cia andũ, macio nĩmo Ngai aigĩire andũ arĩa mamwendete. No roho wa Ngai nĩ amaguragia, na kĩ? Roho mũtheru nĩ atũguragĩria maũndũ macio. Eye has not seen, ear has not heard, neither has it entered the hearts of men what God has prepared for those who love him. But the Holy Spirit reveals them to us. The Holy Spirit has revealed them to us, or God has revealed them to us by his Spirit. Iwe korwo maũndũ macio matirĩ monwo rĩ, na matirĩ maiguo rĩ, hihi nĩ kũrĩ language ũngĩhoya nayo maũndũ macio? Kenjũrie rĩngĩ, thĩinĩ wa dictionary rĩ, tũrerwo maũndũ macio matirĩ monwo, na matirĩ maiguo, na matirĩ mecirio nĩ mũndũ. Koguo maũndũ macio rĩ, do they exist in our English language? Do they exist in our Kikuyu language? Rĩu nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya witũ rĩ, roho mũtheru nĩ ahotũhotithia kũhoya na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo, tondũ dictionary citũ ona Fred Kaikago gũtirĩ kĩndũ ta kĩu anaigua, na gĩtirĩ gĩatonya ngoro yake atĩ nĩgetha agĩtwĩre cegerehe itete. Maũndũ macio matirĩ thĩinĩ wa language citũ. They don't exist in our languages. Na nĩkĩo tũrerwo rĩu roho mũtheru atũteithagia na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo, because there are no words, there are no languages for these things. Na nĩkĩo tũhoyaga na kĩ? Na thiomi. Tondũ tũtirĩ tũraga
Gathogo. That is why we pray in tongues. We pray in tongues. And we should desire tongues. Begin by saying, need you kohoya, do you ikehoya ke? Todo maodo maria gai ena momakwa, they don't exist in the dictionary. They don't exist in the English language. Matire mara agu doruo, matire mara on menyeka, matire mara get understanding ya mudo, and so I don't even know how to speak them. Na kogo gai lidaoya roho modaru adeithie. Nigetha hotage kohoya maundu macio that are not in the language of men. Umahetia ri tuhegecithanagia praying in tongues and speaking in tongues. Praying in tongues is for this, Aroma 8:26, that the Holy Spirit intercedes for us with groans that have no words. Speaking in tongues is about the public prophecy. When you speak in tongues, someone should come and interpret. Know where we modo already in the spirit. It is really, really important. Where gai akohe keheo giki. Akuyuria na roho na akohe thiomi. Ni tondu ria twathie kuhoya. Twambiririe from a place of weakness. Diwe ona igikwira niki ndirenda. Tundu indo iria unjireire no kahe itiri na ciugo yet. They don't have words yet. So you wonder why we pray in tongues. It is because of our weakness. Andu aria mahoyaga na thiomi ti ati nio mena hinya muno. Andu aria mahoyaga na thiomi nio mamenyete weakness yao. Makamenya ndaigua mai mama kiuga Gikuyu ati ni githini gia ciugo. Gikuyu ni githini gia ciugo. Gicoka kumenya ona Githogu ni githini gia ciugo. Ona ngwiciria kiria gitare githini no Greek. But even in the Greek, gutire maitho maiguite, matu maiguite na maitho makona. Kana igatonya ngoro cia Mugiriki, maundu maria Ngai enamo maku. Riu tutikire Ngai na rikorwo wanjuria na thiomi. Nigetha hotage kuhoya na mucayo uria utari na ciugo. It is not for show off. On the Pentecostals, iyo ni ya ciana cia Ngai. Bwana asifiwe. Ti andu kanitha ka mai maingi, ona ti aria manegenaga, ti acio. Ehe, ni ya ciana cia Ngai, ni tondu wa uhinyaru witu. In our weakness, He is able to pray through us. Na koguo hau niwe wi closet yaku, ukambiriria kwaria na thiomi itangiheanika na ciugo. Tukurikiriria hau 8, kuma hau ni tukambiriria 9. 8 ni njega muno. We shouldn't go very fast on 8. But as you are reading, thina mbere guthoma na 8 umicokere o kahora, tondu ni arĩtie ũhoro wa kũrĩa tumĩte, harĩa tũrĩ, ũrĩa Roho Mũtheru atuĩkaga wa make alive our bodies, nigetha Ngai atũre agocagwo. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tuongerere kiugo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mwathani reke o ta ũrĩa ciana cia Isiraeli mokĩraga kũmatha mana, ona ithuĩ twende kiugo gĩaku gũkĩra ũũkĩ, ona gũkĩra betha na thahabu. Tũmathe kiugo gĩaku kũrĩ ũrĩa twanamatha mbeca, nĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũragia ngoro citũ muoyo. Ũrogocwo na ũroneneha. Ciana ciaku reke igĩe na kĩririkano through the Holy Spirit, nĩgetha tũgũcarie na Ngai ũtuohe ona matharaita ma mbara, the sword of the Spirit, which is the word of God. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Ngai witũ amũrathime. Next coming weekend tũgũkorwo na gĩthomo gĩa atumia
conference negulia director Jambi okenia koda kwali na atumia athuri no tucemanie downstairs offering Mabashiro as Jambi comes Mabashiro ne kwa offering nigetha tukiglorify Ngai atumucokerie ngatho tutikahana irimu icio iria ciageire na foolish hearts na darkened imagination. Let's all stand and bring our offerings in the presence of the Lord. Diego karatakwa aguete thayo ona umithio waitikio no gwete ikio ndirai arugaruga inya na hinya muthamaki agania ikiugo kia Ngai nĩ gĩũku rogoco Ngai witũ na ũroneneha rathima ciana ciaku aramia ngoro ciao nĩgetha mahingagie uge waku na gũtikanae mũri gatagatĩ gaitũ ka ũũru nĩgetha tũtũũre tũkũgocaga we wĩ Ngai na tũgũcokagĩria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhona gwĩtĩkia amen. Naguo wega wa mwathani wetu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe amen. Amen. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Miss Jambi ngũmuonete handũ